Ciringi mirioni 7.8 kuma kĩgĩna-inĩ gĩa CDF nĩcio ciahũthĩrirwo nĩ thirikari nĩguo gũtabania mĩhang'o ya waki wa wabici ĩno ĩrĩa yatanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ ya mũnini wa komishona wa mwena wa Kajiado ya Ithũĩro. Ĩndĩ mĩaka 3 thutha wa waki ũyũ kũrĩkĩrĩrio, wabici ĩno ndĩrĩ yambĩrĩria kũrutithio wĩra amu aikari matirĩ mareherwo mũnini wa komishona. 2017 ilikuwa gazetted mwezi wa saba tarehe 21. Kwa bahati nzuri tuliweza kufanikiwa kujenga maofisi. Ofisi ilikamilika, lakini haina wafanyikazi. Kwa kipindi fulani DC alikuja na akakaa kwa muda akatolewa. Wakubwa wa askari walikuja na wao wakarudi. Sasa tumeachwa tukijiuliza maswali, mbona basi iligazetiwa? Aikari aya maugĩte thĩna ũyũ nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩra matigwo thutha guoka nĩ mĩhang'o ya ũkũria wa icigo itiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado, na nĩkĩo rĩu maratetia thirikari ya kaunti ĩyo makiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩmatiganĩria ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire Kajiado ya Ithũĩro ndĩgakũre. We have come here because we feel we are marginalized, as marginalized and neglected by everybody, let me say. Lodokilani tangu jadi hawajawahi pata nafasi kuajiriwa katika serikali ya kitaifa tangu Kenya ijinyakulie uhuru. Na tunauliza ni kwa sababu sisi si wa Kenya au hatujulikani? Tunalo tatizo kwamba hatujawahi pata mtu wa kutuwakilisha sisi katika serikali ya juu, na tunaomba serikali tafadhali muangalie sana sehemu hii kwa sababu tumeamuka. Aikari marauga gũtirĩ tabarĩra cia ũkũria makoretwo makĩona igĩtabanio nĩ atongoria ao, na makĩria kuona atĩ makoretwo makĩoha thabarĩ ya kilomita 200 nginyagia taũni ya Ngũng'u nĩguo kwamũkĩra motungata matiganĩte ma thirikari ta ũheani wa ibandĩ na marũa ma gũciarwo. We only have an office, but there is no occupants in that office. From Shombole, the farthest end of Kajiado West in Lodoklani section, to Kisamis is more than 150 kilometers. Yes. Na mtu akitaka kupata kitambulisho ni lazima asafiri aende mpaka Huduma Center ya Kisamis ndiye apate kitambulisho. From Torosei to Kisamis again is another 130 kilometers away. Na mtu wa Torosei akitaka kitambulisho either wa contribute pesa yao waleta watu huko kwa ground na gharama ya pesa yao. Harĩ icigo cia ũmbunge 5 iria ikoragwo kaunti-inĩ ya Kajiado, gĩcigo gĩkĩ gĩa Kajiado ya Ithũĩro nĩkĩo kĩnene mũno, na nĩkĩo rĩu aikari maroria thirikari angĩkorwo nĩ ĩremetwo kũmahingĩria mabata mao, ĩgayanie gĩcigo gĩkĩ maita merĩ nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya ũtambia wa motungata matiganĩte ma thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.